Thank you muno tumucokerie ngatho yothe nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra arĩa othe maratũrorera na arĩa othe marandĩka ũndũ ũrĩa wothe wĩkĩte wa gũtũ support. God bless you so much. Nĩ ũndũ ũmwe kuuga atĩ nĩ ndĩreciragia ta ndĩ wika na nginya rĩrĩa mũtumia wakwa haha ngeciria ta ndĩ wika. Andũ arĩa moĩ gwitũ mũciĩ Karakũ sana tutatĩrĩ mwana korwo kuo, mũndũ ũrĩa ũroretwo gwitũ mũciĩ igũrũ nĩ niĩ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrekĩkire ndĩreciririe atĩ nĩ ũguo, na hĩndĩ yothe ndanakorwo ngĩruta wĩra na Sir, hena kĩndũ Sir ananyonia, ũrũme wa mũrũmũru. So ona ũmũthĩ niĩ Sir ngũkwĩra atĩ nĩ wanyonia ũrũme still, tondũ niĩ he kĩũria njĩririe Karakũ ndamũria atĩrĩ, mũroka ningĩ mũhambie kũrũmwo, na nĩ kĩũĩ andũ aingĩ arĩa ũrĩa tũmaũndũ marĩa tũkĩtũhokeire. But nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyita nguruneti, kũnyita ũguo ĩmũnine inyuĩ, all I can say is that God bless you so much. Amen. Gũtirĩ ũndũ mũritũ my brother Karakũ ta mbara ĩyo yothe ona rĩrĩa twanakorwo nawe ĩmwe ngonaga rĩu ona ngakĩona andũ makiuga nĩ ũguo nĩ twathira. What I can say is that God bless you, all of you, na gwĩtĩkĩra gũka gũkũ gũikara hamwe nani. Rĩu niĩ njiguire nĩ ũguo niĩ nĩ ndahona. Amen. Ũguo ndĩrona andũ makĩingĩra nyũmba ĩno na magĩthiaga, na nĩ Bishop thank you na nĩ tondũ wa gũka, hiyo ni kitu kubwa sana. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno ngwĩciria ingĩtua kũmagweta na marĩtwa, but niĩ ngũmũhoera Ngai amũtũrie ũguo. Warũnũ nĩ wonanĩtie gũkorwo wĩ mwana mwega, na Ngai nowe ũgakũrĩha. Amen. Ngai nowe agakũrorera. Niĩ kuga Ngai o mũndũ kĩrĩa ahoyaga Ngai nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ, Ngai aromũrehera na amũgeithie. Amen. Asante sana. Amen. Amen. All of you no ndĩmũgwete inyuothe nĩ ndetĩkia rĩu na ũrĩa twainaga mũtungatĩri Lawrence atĩ ndieciragia, ndiamenyaga ũrĩa tũrauga, no nĩ matũkiuga atĩ Ngai ndakanauge ndwamũteithirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ. Ciugo icio twerĩtwo nĩ Bishop. Gwĩcia nĩwe waugĩte, Bishop ikĩmũnenehera. God bless you so much. Ona nĩ tondũ wa gũka gũteithia Ngai mbara. Arĩa othe mũkĩte gĩikaro gĩkĩ, Ngai ndakauga atĩ mũtiamũteithirie rĩrĩa mũbatari. Amen. Asanteni.